Kũrĩ aingĩ maya gũkorwo makĩyũria Njenga wa Wambũi kana Njenga wa Kenya Power ta ũrĩa oĩkaine athire kũ. Tũtumĩte thabarĩ o nginyagia itũũra rĩa Rwĩka kaũntĩ ya Embu kũrĩa akoretwo agĩteithĩrĩrio nĩ mũtumia wake thutha wa kũrwara stroke kuma mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa maihũirwo nĩ ruo rũingĩ maratarĩria wacenjirie mũtũrĩre wa Njenga kaimana amu nĩateire ũhoti wake wa kwaria na gwĩtwara na magũrũ. Yeah, it was a sad, bad day for us. Akoragwo na blood pressure for a long time. Agwĩte maybe around nĩ aririkanaga hau around 2 3 pm. Na nĩ waigua rĩu twacoka kũmenya ndamenya 5 am. So all those hours arĩ hau agĩ struggle arĩ o wiki ndageria kũruta thauti ndĩngiuma agĩkĩ admit-wo ICU because some of the vital organs were starting to shut down. The monitoring ĩrĩa the BP was very high na tena akioneka ena diabetes, the heart also was affected and the kidneys. Marauga nĩ ũndũ macoketie thutha na gĩkĩro kĩnene amu monire makire na thĩna wao amu arata aingĩ a Njenga matiũĩ nĩ arwarire. Andũ aingĩ matiũĩ na nĩ njũĩ nĩ ma no mende kana nĩ mangĩendire kũmũteithia. Ta rĩu maũndũ macio tũraremwo nĩ gwĩka, ũhoro wa physio, ũhoro wa rĩu ona hĩndĩ ĩyo twathiĩ clinic rĩ, no tũrĩheo no tũrĩ prescribe ma akorwo nĩ ma x-ray nyingĩ, wona ĩgakorwo ĩrĩ so so expensive for us. No akĩona nĩ aritaire ndarĩ na income ĩyo. The necessary things like stroke harĩa ĩkinyĩte rĩu yake nĩ gwĩka physio nĩguo mamũ mobilize akĩhote gwĩtwara kana ahote kwaria. Wona kũmwe nĩ tũraremererwo. Maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ mũingĩ na President William Ruto metĩke mbu ĩno mamũteithĩrĩrie ahote kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na mũno makĩria kũrĩ kambuni ya Kenya Power. Mũndũ agĩkinya kũheo President Award nĩ mũndũ werutĩire na nĩ ngĩũĩ nĩ oĩ atĩ ũrĩa maheanaga award nĩ mũndũ wĩrutĩire na ũrutĩte wĩra mwega. Onake no ndĩmwĩre tu our President Ruto atũteithĩrĩrie nĩguo Njenga ahote kũhona. And also Kenya Power Company tondũ ndaririkana Njenga ũrĩa atũmĩkĩire that company no niĩ ndirĩ ndona Kenya Power mokĩte kuona Njenga. I've never seen. Yes, I'm saying that. Mũndũ atiganagĩrio ũguo surely. Mũrĩ mwageri kũmakinya? Aca niĩ ndirĩ ndageria. Ndirĩ ndageria. Niĩ rĩu nĩrĩo ngũ appeal to them mangĩhutio maririkane Njenga wĩra ũrĩa wothe anamarutĩra mĩaka yake yothe. Tukiuma kwa Njenga kana ta ũrĩa Akenya mamũĩ Njenga wa Kenya Power tũratiga bamĩrĩ ĩno ĩna mwĩhoko atĩ Akenya nĩ mekũigua ihoya rĩao mamũteithĩrĩrie ahote gũkorwo akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Rwĩka gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro, njĩtagwo Njenga wa Wambui.